akorwo hena mundu utangikurekia thengio ni kuongerera kiugo kiega na wingoro njega etagwo Anita Alex mundu twaine miaka mingi and I thank God for you agwe kundu ngai aragutwara Anita na twari nawe ihinda ritari kuraihu na turahuruka ngiriigua ndaga ni kuririkana ndari oho na rĩu ningĩ nĩ tuoka nĩ getha tũbange ũrĩa tũkũhurũkia iwa mama mũthenya wa rũciũ ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ ngai nĩ ũĩ ruo rũrĩa ũgereire na ngai witũ nĩ mwĩhokeku o rũrĩa ruo rwĩ rũnene noguo kũhona gwaku gũkoragwo gwĩkwo na ihenya o rũrĩa ruo rwĩkĩ rũnene ũndũ ndathomete handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa tũragerera matingĩringithanio na riri ũrĩa ũkirie gũka riri ndũkaga hatarĩ ruo ndarumire rĩrĩa rĩothe ndanakorwo ũkĩgerera ihinda-inĩ no ũrĩa ũranetwo nĩ kambuni serious ĩkahe mbeca njega ngaigua atĩrĩrĩ ona kaba ũguo ndĩragereire ruo tondũ o ũrĩa ruo rũnene noguo kĩrathimo gĩkoragwo gĩkĩ gĩkĩnene rĩu we mũciĩ nĩ ũkomagĩrĩria andũ arĩa matarĩ na aciari arĩa ũkameraga ũkai ndĩmuonie ũrĩa kũhonagwo ngwenda onakorwo nĩ ndĩkũhe kanya kana harĩa thutha-inĩ gakoni wambe ũgeithie andũ aya na arĩa marĩ online ndĩmwĩre atĩ tũũkĩte kũnyitĩrĩra Anita mamu wao akoretwo thĩinĩ wa oxygen kũrĩa thibitarĩ wa Naivasha kwa ihinda rĩa kĩ ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ you can imagine mũciari waku e macini-inĩ mĩeri ĩrĩ arĩa moĩ ũrĩa ũrigitani wĩna goro bũrũri-inĩ witũ nĩ moĩ ũguo nĩ atĩa na ũmũthĩ ũrĩa ithuĩ tũngĩka arata akwa no kũnyitĩrĩra Anita no kũmũnyitĩrĩra tu tũmũhe indo citũ Anita aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ karangu niĩ ndigũtinda ngĩka mĩcemanio ngwenda gwĩka mũcemanio ũmwe mathikũ initially tũramabangĩte mũthenya wa Friday unfortunately bishop wa mama nake arakorwo atĩ ena thabarĩ mũthenya ũcio na tondũ tũtingĩenda maitũ age gũkĩhurũkio nĩ bishop wao kũratuĩka rĩu mathiko no mathikanirwo mũthenya wa rũciũ ũguo tũtirĩ na ihinda rĩngĩ ũndũ ũrĩa wanecirie atĩ no wĩkĩre Anita tondũ nĩ mũrata waku tũkũmwĩkĩra ũmũthĩ ugai kĩrĩa gĩothe tũkwendete kũmũhe tũkũmũhe kĩ mothe macakaya mothe marĩa tũkũnyitithania tũkũmanyitithania ũmũthĩ angĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri ya macakaya ũngĩenda kũhe Anita hĩndĩ tiĩ kĩ nĩ ũmũthĩ we will support you nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩgetha nginya arĩa marĩ online no tũkũmekĩrĩra namba yaku nĩgetha ona arĩa matamahotete gũkinya ona arĩa mangĩigua matikũhota gũkinya matũma ũteithio wao ngai witũ no arĩkũmarathima koguo na gĩtĩo kĩnene tondũ ngeithie andũ aya na ngai nĩ egũkũrathima ndĩrambere ya kũhona nĩ gwĩtĩkĩra kũrĩa kana ithikuo ruo rũu rwauma ruo rũu rwauma no nginya mũthenya rũcio hwainĩ wa mothe nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ũndũ wa mbere ngwamba gwĩka nĩ kũhoya tu tũrũgame ithuothe nĩgetha tũhe aciari akwa erĩ gĩtĩo as a last born the moy mwana ũrĩa mũnini yakoragwo ehakuhĩ mũno na aciari na nĩ akoragwo endetwo mũno nĩ aciari ake
ni ndarĩtwo ndĩ kĩhinga nda na akĩonio wendo mũingĩ mũno nĩ aciari akwa na baba itũ atũtigire 2021 na ona ndarwarire kahinda kanene arwarire wiki ta ithatũ agĩcoka akĩhurũka my mom nake ndambirie kũrwara tene ambĩrĩirie kwĩ mweri wetano akĩambia kũimba kũgũrũ ambia kũimba kũgũrũ nĩguo atwarirwo thibitarĩ na tweciragia no kawaida egũthiĩ athondekwo na ainũke no rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ nĩ kũmaka twamakire tondũ tũtieciretie nĩ ũndũ serious tondũ ndagĩtarĩ macokanirie ihenya na hau na magĩũka na gĩtanda magĩtwĩra tũmũigĩrĩre hau tũmũtware agakome wodi nĩ twaranirie ai mathe onakorwo ndegwĩtwaraga-rĩ arakĩonekana ndarĩ na ũru ũcio mũnene rĩrĩa athire wodi ona ndanyumire athiĩ wodi nĩ athondekirwo thikũ igĩrĩ ya gatatũ tũgĩkora nĩ ekĩrwo oxygen ekĩrwo oxygen akĩnina wiki ithatũ akĩhana ta recover akĩinũka mũciĩ ainũka mũciĩ aninire wiki igĩrĩ ningĩ akĩnyitĩka kĩũndũ ũguo ahanaga akahũma tũmathĩna maingĩ ũguo rĩrĩa ningĩ atwarirwo hĩndĩ ĩyo ahũma gũgĩtuĩka no ekĩrirwo macini-inĩ mamitũ nĩ aikara macini-inĩ for 2 months arata akwa nĩ moĩ ona andũ a kanitha nĩ moĩ na nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya kai aromũrathima ndieciretie nĩ hagakinya handũ ikarĩte ngeciria atĩ kwĩ hĩndĩ kaika itarĩ mami na baba ndirĩ ndaikara ngeciria atĩ kwĩ hĩndĩ kwaraga ngari yakwa ndakinya ngĩtinĩ gũtirĩ na mũndũ wa kũndũka kĩũria na ekĩte kũringana na ũrĩa onete nĩ wega ndĩrĩndĩ kuohora mami o ũrĩa ndohorie baba witũ na ngĩtĩkĩra nĩ hararĩ haritũ mũno tondũ niĩ thabarĩ ĩyo yothe ndathiĩ na mami arata akwa nĩ moĩ niĩ ndeciragia no ũrĩa angĩthiĩ athondekwo ahone acoke mũciĩ na tũmuonage kwĩ hĩndĩ twathiĩte kũmuona na arata akwa a kanitha kũrĩa witũ JCM na mũthenya ũcio ngai akĩringa kĩama mũtumia mathĩ tondũ ndaragia akĩaria na akĩarahũka na akĩambia gũthiĩ rĩu kumenya na hau ngĩona mami nĩ ahona na mathĩna make nĩ mathira no akĩnina ningĩ ta wiki igĩrĩ agĩcokio thibitarĩ nĩguo aratũrire oxygen-inĩ nginya kũhurũka gwake he kiugo kĩmwe itakariganĩrwo na nĩ ngũtũra ndĩkĩnyitĩte mami witũ nĩ atumia arĩa atana mami witũ anarera nginya ciana citarĩ citũ mami witũ ananyitĩra raingĩ haha ndĩna my cousins no mamwĩre gwitũ gũtirĩ kwaga andũ na gwitũ gũtirĩ kwauma mũndũ na nja akaga kũheo gĩkombe kĩa maĩ nĩ mami na hau nĩho nderutire gũkoragwo ndĩ mũtana na ngĩruta ũhoro wa gũtĩaga andũ othe hĩndĩ ĩyo ndathiĩte bũrũri wa Thailand nĩ ngũtĩa mami na baba marĩ harĩa marĩ kũu matu-inĩ tondũ ndamatigĩire ciana ciakwa I have 2 kids arĩa matoĩ nĩ ciana igĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ciana ciakwa ciarĩ nini
na mami matitano wile ni aruta mawira maria mothe ciana nini cingirutero atekunoga mami ni gutura gutiite na ni gutura gwendete uri kwi kugurathire gukwira tuhuruke uhoro Ona ithuĩ twĩtakanĩire nĩ gĩtũhutĩtie.
Nota hoera mudo wa eudeti ya kaiwa dare na hinya. Mothenya wao mothe mwomererie. Thank you wadhi tole ya Jesu Kristo. Na tolo kere yone jere kwa yako mwon mudo. Na ikamuanda ni ona tokerera. Tukoro tole yona hinya maguto mamodo mothe madhi yoyega. Thank you wadhi tole ya Jesu Kristo. Tole dena bere na ibada eno mwadhani. Tua hoyo toji heye maithoni. Nekata na mwomodo matuwa yu weka tote korela. Mwadhani otome mekeke. Nedeko yu tolo kia haki alita ni tuwa geshea. Maithoni makere tuwa mashea. Uoro wakere tuwa loshea. Ole kuiwa na kuiwa ugoreke. Tolo kumaru na kutie na bere na hinya. Tole tuwete kia tewe ni wamo ya inosio. Tende wale tole ya Jesu Kristo. Neke opoa hoya. Na tuwa shoki ya gana. In Jesus name. You are strong. Na nejoke ni ya uko hinya. In Jesus name. Karibu sana Mr. Karangu Muraya. Nika tuwa na bere na hoya. Karibu sana. Thank you. Karibu ni kiyo kinene. Karibu ni sana. Thank you.